Nĩ riboti yatũngire na kĩmako makĩrigwo rĩa murutwo akuire thukuru rĩrĩa arutwo marĩ rũtha kũrĩ uthuthuria wa Postmortem wonanitie atĩ murutwo ũyũ akuire kuumana na kansa ya thakame. Uthuthuria ũrĩa uratabanagio nĩ muthuthuria munene John Muthuri wonanitie murutwo ũyũ wa thukuru wa sekondari wa Nanyuki nĩ uraga thakame muno, ũndũ ũrĩa wahutitie ciiga cia bata ta hakiri, ngoro, oundumwe na mahuri, ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. And internal bleeding, brain ilikuwa imekavwa na blood, maini, matumbo, kila pahali. Kwa hivyo alikuwa anavuja damu nyingi kwa mwili yake. So this was just that. Hakuna kitu kingine ingefanyika. Riboti makiria kuonania murutwo ũyũ nĩ akayaga ihinda kwa ihinda na akagwa nĩ araturwo nĩ mũtwe na ndarona wega na arakoragwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani na ũgima wake wa mwĩrĩ ũrakoragwo ũkĩhotoma oro mũthenya. Mũrutani munene wa thukuru ũyũ wa Nanyuki Munishi nĩ areganĩte na mũhuhu atĩ arutwo nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mathomo ma tuition thukuru-ini ũyũ, kũrĩa augĩte arutwo aya mokĩte kũrora tabarĩra cio cia gĩthomo kĩa agriculture. The Ministry of Education had been informed that there will be students looking at the agriculture project, and this student being a student of agriculture, though he had come for geography, but then he was a student of agriculture, he opted to look at his plot, and that's why students were in school. Andũ a nyũmba ya mwanake ũyũ harĩ hamwe na aciari ake maugĩte nĩ maiganĩire na maumĩra ma ũthuthuria ũyũ na matigũkorwo makĩrũmanĩra na ndeto ĩno rĩngĩ. Si tuko satisfied na ningetaka kusema hivi, hiyo ndio ilikuwa njia yake through God kwa kutoka duniani kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo sitaki mtu aharibiwe mwingine jina ama tuharibie shule jina ama nini, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa murago ya hiyo mtoto wetu kweli. Ngiribotera Kameme TV retora kwa nĩ Nũngari wa Kamau.